Trainers and Ĩgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Mwea, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũngania mawoni ma gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa Akenya amwe makoretwo magĩtũngana namo marĩ mawĩra-inĩ mabũrũri ma Arabu. Ya shida ambazo watoto wetu wanapitia kule, na kwa hivyo tuna mengi ambayo tunajua, na ile tungetaka sana muhimize ni ile mnaona kama inaweza kuwa suluhizo, ni ipi tunaweza kufanya sisi tukiwa wabunge. Akenya mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari ĩmateithĩrĩrie gũcokia na mũciĩ endwa ao arĩa maugĩte nĩ makinyĩirwo nĩ riboti cia mĩtangĩko ĩrĩa maragerera mabũrũri-inĩ maya. Hayo machache Imwe cia kambuni cia kwandĩkithia andũ mawĩra ma nja wa bũrũri nĩ ciorotetwo ta imwe iria iracũngĩrĩria Akenya gũtangĩkĩra mabũrũri-inĩ mau na icukĩirwo mahĩtia ma gũtiganĩria andĩkwo na oho kwaga gũthathaũrĩra Akenya kandarathi iria mandĩkanĩra. Mambo ya vifo iko juu sana, ukikombea na hela ya Kenya hayandamani. Kuna mwenye ameshai ripotiwa amekufa akiwa kwa official contract, ama ni wala ambao labda waiko kwa official contract. Kambuni ici nĩ ciũrĩtie thirikari yarĩre mĩtaratara ya kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya Akenya aya, makĩria kũgĩa na obici ĩrĩ na abithaa kuma ministry-inĩ ya wĩra nĩguo kwamũkagĩra mateta ma Akenya. Saa zingine wanafanya kazi nyingi kupita kiasi. Namba mbili ni mshahara. Mwenye anawaajiri anataka kuwaambia vile watafanya na mshahara, na wakiweka kwa nyumba kuna likelihood ya kwamba mwenye amewaajiri wanawaibia. Riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wĩra yugĩte Akenya 89 nĩo makuĩrĩire mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu, kũrĩa nao angĩ 200 mahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ cia keheri na 6 marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.